na uchomoke na hadi shilingi 500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150, chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9, ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia na ririkana no tũrakĩũrania kĩũria. Gũkĩrĩ na mawoni matũmĩtwo, reke ngorwo ngĩthoma woni ũmwe kana merĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jami Macha arauga, "Kameme TV Kenya, mĩrũrũngano ndirona ĩgĩteithia. Mabatiĩ meheranie na ũteti, mareke President Dr Ruto na thirikari yake marute wĩra. Uchumi iko juu na ikipungua furaha ya wengi." Mũndũ ũgwĩtwo wa Maria wa Maĩ Mahiũ, "Gũtirĩ mĩrũrũngano ĩngĩteithia mũtũrĩre kũgwa, ona nĩ hathara tondũ biacara nyingĩ itirĩ hingũragwo mũthenya ũcio." Nĩ ngatho mũno wa Maria kuma kũrĩa Maĩ Mahiũ, ũngeithanĩrie mwena ũrĩa wa mabuta ta gavana na mwena wa Karĩma. Reke tũingĩre tũgĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko. Ona gũtuĩka kũrĩ na aciari matarĩ marahota gũtwara ciana thukuru kumana na itũmi cia wagi wa mbeca, kĩama kĩa aciari bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Silas Obuhatas kiugĩte kũrĩ na aciari maigĩte ciana mĩciĩ kumana na itũmi ingĩ, makĩenda kwĩguna kũhĩtũkĩra ũteithio wa thirikari na ikundi cia andũ a wendi mwega, no ti ũndũ wa kwaga mbeca. Obuhatas augĩte atĩ rĩu arenda thirikari gũtabania mũngũrũrio gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maingĩra thukuru, akiuga mwerekera ũrĩa warutĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo wa atĩ arũgamĩrĩri a mathukuru kwaga kũingata arutwo nĩ ũndũ wa bithi nĩ ũbatiĩ ũrutithio wĩra. Ona thirikari ĩgĩtabanagia mũngũrũrio wa gũcaria makĩria ya ciana 200,000 iria itarĩ iraingĩra thukuru, kĩama kĩa aciari bũrũri-inĩ kiugĩte kũrĩ na aciari mabatiĩ gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho kuona maigĩte ciana mĩciĩ mũgarũ na watho. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Silas Obohata, kũrĩ na aciari maigĩte ciana mĩciĩ nĩguo gũcirutithia mawĩra ma cibarũa, angĩ nao magĩtanya ũteithio wa ikundi cia andũ a wendi mwega nĩguo megune kĩmũhuko. Lakini wazazi wengine wameweka wanafunzi nyumbani ndiposa watumie vyombo vya kukusanya pesa ya kufanya business ya kuuza omena, kuuza mbuta, kuuza sukuma wiki. Tunakataa haya maneno, tunasema hawa wazazi kama hawa wakamatwe mara moja. Kĩama gĩkĩ kiugĩte kũrĩ na riboti cia aciari matarĩ maingĩria kũgũrũ thukuru kwarĩrĩria ũrĩa ciana ciao ingĩtwarithia na mbere mathomo o magĩcaragia mbeca iria irabatarania, ta ũrĩa ministry ya gĩthomo yaheanire mwerekera kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru kũiguithanĩria na aciari. Serikali ilipatia wazazi nafasi ya kupeleka wanafunzi kwa shule na ikasema wawe na viatu, wasiwe na socks, wasiwe na tai. Wacha fees peke yake, hata tai peke yake. Wanafunzi waende kwa shule, serikali imesema. Serikali ikizungumza imezungumza. Mzazi ni nani akataza mtoto kukaa nyumbani, akataza mtoto akae nyumbani ati hana fees? Maya mokĩte rĩrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru mathiĩte na mbere kũhũrana na nditi cia mathomo thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa junior secondary, nginyagia rĩu thukuru imwe ikĩgũmĩrwo nĩ ũkunderu wa irathi na ũnyihu wa arutani. But we believe the government is working through ways in also deploying the teachers who qualify among our teachers to join the seven teachers so that the children are fairly taught all the subjects and learning areas. We are recommending kama parents, kama wale walikuwa wanafunza standard 8, class 8 and class 7, why can't they be allowed as far ako na diploma and a C plane aendelee kufunza to cap that shortage ya teacher shortage in junior secondary school? Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo, mũmbunge wa Mbeere Geoffrey Ruku nĩorĩtie TSC kũhĩka mĩhang'o ya gũthamia arutani arĩa maikĩtie ihoya rĩa gũcokio kaunti-inĩ ĩno, kuona ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracũngĩrĩria gũcererwo kwa mathomo. Tũrauria TSC arimũ arĩa me thĩinĩ wa kaunti iria ciĩngĩ, sub county iria ciĩngĩ, arĩa maciarĩtwo kũ mbere, nĩ tũkũmenda moke gũkũ nĩgetha mongerere already arimũ arĩa mekuo. Na ũguo tũtirauga atĩrĩ arimũ arĩa twĩ nao Marutwo mathii apana mekarwa kundu kuri kwi. Mũcemanio-inĩ ũyũ anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo maugĩte ũkĩa, ng'aragu na namba nene ya aciari kwaga gwĩkĩrĩra mathomo nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie thukuru nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwandĩkithia namba nini ya arutwo. Kwĩna ũkame mũnene mũno, ciana cietu iria nyingĩ itirabota gũikara cukuru nĩ ũndũ wa gũtura irio cia kũrĩa thĩinĩ wa macukuru. Wana mwikarire wa ciana cukuru nĩ ũndũ wa lack of desk kana gutura vandu vega va gwikara na irathi imwe ivano nguguo, lakini no ku renovate niguo ciana ikorwo ina vandu environment mbega thiini wa cukuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa rĩu gĩtirĩkoragwo na irabu cia njohi icagi-inĩ kũrĩa ciana cirarererwo, no irabu ici cironekanaga mataũni-inĩ na mũng'etho angĩkorwo rĩandĩkithia rĩa mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi aratũtarĩria, ikinya rĩrĩ nĩ rĩtanyĩtwo kũnyihia ũnyui wa njohi mũkĩrũku gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na andũ agima. Maragwa nĩ kĩmwe gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, na kĩrĩa ũrugi wa njohi ũkoragwo ũgĩtwarithio na mbere na njĩra nene, na mũno makĩria matũra ma maica ma thĩ na icagi ingĩ. Kũrerĩkana atĩ ũrevi mwena wa Maragwa nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene thutha wa irabu cia wendia wa njohi kũhingũrwo matũra-inĩ mothe, ũũ atĩ gũtirĩ gĩcagi gĩtarĩ kĩrabu kĩa njohi na kũngĩ irabu nĩ 3 kana 4. Na nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ, mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera kana wa Maua nĩ athaganĩtie gĩikaro na macibũ othe, maabitha a ũgitĩri o hamwe na ene irabu, akĩmerĩra wĩrutĩri wake kũnina irabu icagi-inĩ nĩguo njohi ĩkanyuagĩrwo mataũni-inĩ. Nĩ twagĩte gũkorwo tũkĩruta wĩra wa kũigĩrĩra irio metha-inĩ nĩ tondũ mawĩra maingĩ tũrona matigĩirwo atumia na wathuri na anake aitũ nĩ morĩire kũrĩa irabu-inĩ. Njohi ĩno nĩ ĩcokete ona nĩ ĩingĩrĩte rĩu kũrĩa airĩtu nginya atumia, na tũgakĩrigwo bũrũri ũyũ ũgũtuĩka wa bũrũri wa mũthemba ũrĩkũ. Faris Njue ũrĩa nĩwe ũroraga ũheani wa marũa ma irabu gũkũ Murang'a nĩ arutĩte watho atĩ no mũhaka irabu iria ciendagia njohi ndũrũ cigakoragwo na mũtũngi wa ũcũrũ ũrĩa marĩambaga kũhe arĩa marenderia njohi, kuona angĩ matikoragwo marĩte irio. Tũkũrora irabu ciothe tũnyitanĩte sub county alcohol team ĩrĩa ĩkoragwo na DC, ĩgakorwo na sub county administrator, ĩgakorwo na county commander. Timu ĩyo ĩrĩthiaga o taũni o taũni ĩkarora irabu kũringana na watho wa Murang'a wa alcohol control. Akĩaria handũ ha ene irabu kaunti-inĩ ya Murang'a Kairũ wa Macharia nĩekĩrĩte ũira atĩ irabu cia njohi Murang'a nĩ makĩria ya 4,000 na kũria mũbango wa kweheria irabu ũtabanio na njĩra ĩgwete, kuona ici nĩ biacara cia andũ. Twĩrĩndĩ gũ support thirikari kũ ensure nĩ twa njohi iria njũru andũ a bar marareherwo nĩ itirĩ kuo, tondũ ciarehwo rĩ andũ a bar nĩo marablame atĩ nĩ marendia njohi njũru. Andũ a bar matige kũblamagwo o atheri. Hena andũ angĩ metagwo chemist. Chemist marenderia anake aitũ tũtawa twĩho, manyua ndagĩka 5 mũndũ ũcio nĩ mũrebi. Kuma Maragwa wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Mũthekania wĩ gatũ Eric Omondi na andũ angĩ 16 arĩa marakĩtio ngono mũthenya wa ira thutha wa gũtabania mũrũrũngano nja wa mbunge ya gĩbũrũri magĩteta kumana na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre ũmũthĩ nĩ makinyirio igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa makanire thitango na marekererio na o mũndũ ciringi 10,000 mbeca baribari. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩ mwandĩki witũ na arĩ na gĩkũnjo kĩa mohoro kuma kũrĩa magoti-inĩ. Thutha wa gũikio ngono mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa gũtongoria mũrũrũngano nja wa mbunge magĩteta kumana na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre, mũthekania wĩ gatũ Eric Omondi na andũ angĩ 16 ũmũthĩ nĩ makinyirio igoti-inĩ rĩa Milimani. Na marĩ mbere ya mũcirithania Lucas Onyina, othe aya nĩ makanire thitango ya gũtabania mũrũrũngano mũgarũ na watho. Wakiri wao Danstan Omari nĩerire igoti 16 aya nĩ athondeki a thinema cia mathekania na muoroto wao ũrarĩ tu thirikari ĩgũithĩrie Akenya ngarama ya mũtũrĩre. Your Honor, the charge sheet reads that they have been charged for having taken in a unlawful assembly. And that unlawful assembly was at Parliament Road, not anywhere else but the seat of government. You know, all these people are content creators. International content creators. The fourth accused person is the Kenyan global brand, Eric Omondi. Na thutha wa gũkana thitango, Omari nĩaikirie ihoya marekererio na ciringi 5,000 mbeca baribari kana bodi, no mũcirithania aregana na ihoya rĩrĩ na athana marekererio na ciringi 10,000 o mũndũ mbeca baribari kana bodi ya ciringi 20,000 o mũndũ, metereire cira wao ũkagwetwo tarĩki 6 mweri ũkĩte. Na tũrĩ igoti-inĩ o rĩrĩ, andũ angĩ 5 nĩ mathitangirwo na mahĩtia ma kũiya katoni 20 cia indo iria ihũthĩkaga mathibitarĩ-inĩ gũtabania ithimi cia mathugumo, makĩrĩkana indo ici maraiyĩte kuma ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. 5 aya arĩa nĩ Humphrey Magui, John Kiema, Anthony Michero, Paul Karanja na Wanjiru Gĩtukũ megũthitangĩtwo na andũ angĩ matauma igoti-inĩ gũkorwo maiyĩte indo ici cia mũigana wa ciringi 184. I'm feeling for them because it is a criminalization even for advocates work. Probably I might be summoned again tomorrow. Na marĩ mbere ya mũcirithania Lucas Onyina, 5 aya nĩ makanire thitango na marekererio na ciringi 100,000 o mũndũ. Andũ 4 nĩ amwe a arĩa makuruhanĩtio gũkaheana ũira thitango-inĩ ĩno. Cira wao ũkagwetwo thutha wa ciumia 2 ciũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrori. Tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathengie mũtambo. Friday no tariki 24 Kameme TV tunyitanire na Blessed Nations Assembly Church Karatina kwa Reverend Benson Blessed ni turagwitira kesha ya mahoya na kugosha Ngai kuma thaa 1 cia utuku. Presiding minister ni Reverend Benson Blessed na Pastor Mwangi Zakayo. Kigosho gigatongorio ni Martin Janet and the band, Charles Kingori, Mary Lincoln na Ngeige. Ni tumagaritio ni Mathai Supermarkets. Kesha ino igagukinyira ĩmwe kwa ĩmwe thiini wa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Live ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ Martin Janet. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Nĩ kanitha-inĩ wa Blessed Nations Assembly Karatina kũrigania na Mama Lucy Market. Nĩ ũgoka na mũrata. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner and Arsenal are dreaming. Kusikia relegation. A night to remember, Norwich City. Kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC ulimwengu wa soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Na tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Archbishop wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩorĩtie mũingĩ na atongoria ũhũthĩre ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia kũrũnga mĩtugo yao na kũnina ũhinga. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Nĩ mũthenya ũrĩa ũrambĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia, arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki magĩkinyia makanitha-inĩ igongona-inĩ rĩa mitha ya gatatũ ka mũhu. Archbishop kanitha-inĩ wa Gatoreki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩwe ũtongoririe igongona rĩrĩ kanitha-inĩ wa Consolata Cathedral taũni-inĩ ya Nyeri. Ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũingĩ ĩrĩ kũhũthĩra thikũ ici cia wĩnyerekia kwĩyeherania na ũhinga na gũteanĩria mĩtugo ĩtarĩ mĩrũngĩrĩru. Nĩ ihinda rĩa gwĩcokera ithuĩ o mũndũ o mũndũ, nĩguo niĩ kana we mũtũrĩre waku, maũndũ marĩa makoretwo marĩ mathũku, mĩthiĩre ya marakara, rũmena na kĩrĩa kĩothe gĩkoretwo gĩgĩtũnyita, gĩgĩtũgayania, gĩgĩtũma atĩ tũgucĩrĩrio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, tũkĩmunye. Ndũmĩrĩri yake no yonekanire kwerekerio kũrĩ ateti na atongoria, Muheria akĩmahinyĩrĩria matigane na ũteti wa rũmena na wa kwĩrĩhanĩria. Ndereti ĩkonainie na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, Muheria nĩorĩtie atongoria matigĩrĩre mĩario yao nĩĩratwarana na ciĩko handũ ha kũhe mũingĩ ciĩranĩro itarahinga na makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtangĩkĩra arĩa mahinyĩrĩirio makĩria nĩ ng'aragu. Angĩkorwo wĩ mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ, onawe angĩkorwo ũhetwo wĩra thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩrarũmbũyania na maũndũ ma kũheana irio, onawe ũgwĩka atĩa? Tũtige kwarĩrĩrio maũndũ ĩtagwo rhetoric, no ndeto, no kanua, no kwaranĩria hatarĩ ciĩko. Nĩ ihinda rĩa ciĩko ya gũteithanĩrĩria. Na ona gũtuĩka mabũrũri matiganĩte arĩ nĩ hamwe na Kenya nĩ marakũrana moritũ marĩa maumanĩte na ũcenjia wa rĩera na wagi wa mbura, Muheria nĩanyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa gwetha njĩra cia kĩrĩu cia gũkũria irio nĩguo gũtiria mũingĩ rĩrĩa mbura yaga kura. Tũtikae kwarĩrĩria na tũtiraharĩria mĩtĩ ĩrĩa tũkahanda kwaura. Reke twambĩrĩrie kũharĩria seedlings nĩguo tũkahota kũhanda. Na niĩ ngeka atĩa? Nĩ mĩtĩ ngahanda kũ? Ngahanda ĩigana? Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rũgambi rũu nĩ rwa gũkũmenyithia rĩu tũkwamba kũrũga kũrĩa iharo-inĩ tũmenye ũrĩa gũikaire. Timu ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo bũrũri-inĩ wa Australia mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku nĩĩcokereirie gũkũ bũrũri-inĩ. Timu ĩno nĩyo ĩraiyũkirie ngoga ya timu njega thutha wa kũmatha ngoga 16 cia thahabu, 2 cia silver na 2 cia bronze, gũkũ mabũrũri ma Ethiopia na Uganda makĩrĩkia marĩ namba 2 na 3 mũtaratara-inĩ ũcio. Rĩu ateng'eri aya makwambĩrĩria meharĩria ma mahenya ma thĩ marĩa makahanĩka mweri-inĩ wa kana Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary. The training we made in Gikari, it was a perfect training. And to our coaches who were with us, they give us the best training ever, and we were sure we would produce. And actually we made it. Na kugraduate from senior, junior to senior, si kitu rahisi. Ni ile ku maintain training, discipline, hard work, hiyo ndio itakusaidia kwa kila kitu. So nilifurahi sana after nimewin world title ya senior, after nilisha win ya junior. Thank the Kenyans for coming and seeing us in the airport. Want to thank the Kenyan government for the support they gave us. Want to thank the Athletics Kenya and the Kenyans at large for the support they gave us. So whatever we did in Australia was really great. We had an exemplary performance, which we are really happy because we got a necessary support from. Honge ithathatũ gĩcigo-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ nĩ ciambĩtie kĩgomano gĩa thaki kana gĩa thikũ ithatũ kĩa gũthomithia marefari arĩ ta njĩra ya gũkũria ũrũgamĩrĩri wa mũthako wa mũbira wa magũrũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira bũrũri-inĩ FKF, ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri wa CAF, kĩrehete hamwe makĩria ma referees 400 na arĩa mũthia-inĩ wa mathomo maya makaheo certificate cia CAF. La referees tunaita pet course ambayo huwa inafanyika kwa ajili ya kuwapima referees viwango vyao na madaraja yao kama vile katibu alivyoelezea. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya maana sana kwetu, kwa sababu tunatumia referees pia kujenga huu mpira wetu. Tukiwa na referees wazuri ambao wamepita mtihani, wamepita hili zoezi, basi mpira wetu utaweza kuinuka pia pamoja. Kama exam hata kwa darasa lazima uperform ndo usonge class ya mbele. Sasa kwa wale ambao last season walikuwa wanachezesha the same league wamekuja kulinda nafasi zao, na kuna wale walikuwa wanacheza ligi ya chini pia wamealikwa, wamekuja ili waweze wakipita wapate promotion. Na riboti icio ciĩgiĩ mathako nĩcio ciatũkinyithĩria mũthia wa mũtambũrũko mũgima wa mohoro ũrĩa tũgũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa mũthĩ, na tũgakiuga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ona arĩa magĩkorwo magĩtũma mawoni mao matiganĩte megamainie na kĩũria kĩrĩa tũkiuma nakĩo, tũgakiuga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kuoya ihinda rĩaku na gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra, na ona kũrĩ arĩa othe manyitanĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagũkinyĩria mũtambũrũko ũyũ na njĩra ĩgwete.